James Mora ni mwonjorithia uria wonete kamweke hari utumi wa iratu kuma kuri ngothi cia mahiu maitu na kuringana na Mora bururi wina uhoti wa gwithondekera indo njega na njagiriru. Iratu iria tuthondeka iratu cia ngothi na ni iratu standard tondu na curu tuthondekaga na curu citu na koguo lekiro tuhotaga kumenyerera muno. Curu itu ni huthu, iratu cia cukuru ikoragwo ciana ni ciendete muno tondu kiratu kiu ni kihuthu na ni very long lasting. Ona kuri uguo Mora akauga ati mathina mari oho maria mangibatarania mbeca nyingi. Reke tuge mathina ma andu a biashara gwatua gukorwo na mathina andu ni maceaga problems tondu tari withui kiratu gia cukuru ni kiratu kiendaga gukorwo kiigitwo stock ya iratu nyingi akorwo ni ukenda kwendia, koguo production ya kiratu kiu na ni very expensive na koguo ni kindaga a lot of money. Riu koguo kiria kiendekanaga ni mbeca na cio mbeca no akana tutikire nacio nyingi. Oho Mora gathingata Kenya makorwo makihimbiria indo iria ithondeketwo ni a Kenya na nigetha kunyitirira onjoria a guku bururi-ini. Ingienda kuga andu a Kenya, please mutugurire iratu, mutugurire indo iria tuthondekaga. You buy Kenya, you build ourselves. Tariu nie ndina anake atatu mokete internship a university na anake aya no nginya tumaheraji na ningi ni twandikite anake angi a university na anake aya nao ri ni maraketa kamucara kanene na riria andu mekugura iratu ici kwa uingi kana nginya micibi to ni tukoragwo na micibi, indo ici ni cio icokaga gutuika cia kuhota kurani the overheads, yani tukahota kumahe mishara. Mwaura aritio uhindi ya monanio ma urimi guku mucii wa Nairobi. Handu-ini ha metha ya wonjoria Kameme TV, njitikaga Njuguna Wang'ang'a.